Minister, Professor Neutuira, Bũrũri wa Shumari. Very qualified, my friend. Anaruta wĩra kũrĩa Moscow, Washington DC, Berlin, Paris, na United Nations. Aigua, na kwĩna hĩndĩ ageretie gĩtĩ gĩa president kũrĩa bũrũri wa Somaliland. Ona kone marũgire na thirikari nĩ ũndũ wa kwenda kũgayania Somaliland ĩikarie. Na aina kĩama gĩtagwo ngagwĩciria Democracy and Prosperity Party, NBD. No gĩkĩbanwo nĩ thirikari 2010. No nacio kĩrĩa gĩgĩtwo kũrĩa Mogadishu ĩtagwo the Damascus Moment. Agĩkora the first female deputy prime minister. Rĩu kũratuĩka Shumari nao nĩ mũrehete. Haya, Tanzania ndigwa atarenda kũrehe Kikwete. Rĩu tũgweterera njũĩ Professor Neutura ngũcia twario mothe tukaria rĩu thutha mweri wena. Rĩu tũkorwo tũkĩmenya nĩ amatwarĩte maratathi mao ma nominations. Wewe waikia drumeni yaku tondũ njũĩ nĩ ũhĩgĩrĩirio nawe rĩ. Nĩ ataka gũ succeed kana gũkũnyita. Niĩ na ndĩreciria ta go apply. Na by the way gĩtĩ gĩkĩ rĩ. Andũ othe nĩ ma apply. Tikia mũndũ. Acha. Mwĩtie. No arĩa magaikia kura nĩ presidents. Ugeta gukilobia ate ugirwo thio ugirwo Cyril Ramaphosa ungimuruta kana Tshisekedi wa ha DRC ndogoge proposal ni president wako kana Daishimie riu kwatuika ni weri ndo ni ugoge proposal thank you kiharo ni giaku thank you ono njorake wa githiji muthenya mothe tukembere na kiugo kia mwathani Afilipi 4:13 Afilipi 4:13 nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya nĩ kiugo kĩa mwathani Afilipi 4:13 na ngakinyita ũgeni Professor Peter Kagwanja. Professor karibu sana. Ni ngatho mũno nĩ kũnjĩta studio ihinda rĩngĩ. Na nĩ wendete ready? Ready atĩa? Karangi gatune? Gatai. Ka nĩguo gaguthewe tondũ ndiendaga gũkorwo ndĩ mũndũ wa nduma-inĩ. Andũ mekĩra tũtaitũirũ na Njoroge na mũtema tondũ nĩ ngũmũrorete. Ndiuma ndina ũru nake nĩ mũrata wakwa no tũtaitũirũ tũtwĩkĩraga special occasions. No gaka njigua andũ gĩkĩra president yeho karĩ kwa tune atucoke ũikare thutha wake witũ kana president Kenya ni president ni ũndũ wa ki dias ati ehabere na wĩikarithĩtie ha thutha wĩna taithũ nĩ protocol makweheragia acha onake atagĩkĩraga tai rĩu nekĩra kaunda wĩna raithiriko ya gũthura tai hĩndĩ ya Uhuru twarĩ na maũndũ macio hĩndĩ ya rĩrĩ 2010 nĩ tũgĩka constitution rĩ ũngĩokire na tai ndune hĩndĩ tondũ Ruto nake na red hĩndĩ ĩyo tondũ arĩ wa red nĩ ũndũ wa kĩama ni rĩu campaign yake rĩ mwenye kwarĩ green and red nĩ ũndũ wa gatiba ya 2010 tũkĩrũa Ruto arĩ red rĩu nĩ hĩndĩ arokire na yellow ya ikamba the screaming yellow no rĩu maũndũ macio makĩrĩ mekwo atĩ rĩu ndĩritũ rĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega na ndĩrathire kũndũ gwĩtwo Loitoktok. Na njugire nĩ nguga tondũ tũrathiĩte gũhurũkia mayanti na kũu no kĩatũma njuge ũguo kana ti rambirambi tondũ ũcio nĩtũrakĩrĩkirie nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kuona andũ moĩ kũnyitanĩra maũndũ harĩ na kũu mbarĩ nene mũno nindire nona andũ aingĩ ũguo ugaga mĩhĩrĩga ya kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩyo mĩnene tondũ nĩ tũkoragwo na mabiacara gũkũ Nairobi metagwo mbarĩ ya Gakami marorwo na gũkũ nĩyo mbarĩ ya Kĩhara ĩha ũthiĩte ũgaciĩ ũthiĩte nginya Rĩmuru hiũkĩte ũguo no nyende kũmacokeria ngatho tondũ nĩ akwa na ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũma igongona rĩu rĩgacĩre na hĩndĩ ĩyo ndikana kĩrĩma nakĩo nĩ kirari horo-inĩ ũcio tondũ kĩratheũkĩte ũrakĩona ta kĩrĩ hau nja nĩ ũrĩa kĩratherete nĩ koragwo na piki gĩtete Mount Kenya nĩ koragwo na kibo kĩu kĩnene gĩtwa Mawenzi kĩharĩa kĩanda Vatieni nĩ ha Mount Kenya rĩu
kimbo nikio kinene kina koni kiratherete ni gukuonia mbica o njira ni atia Ngai arenda kuga na kirimo giake kiratherete bado nyo goro munene muno no wageithio ni kibico ndagitari mwenda mugeithia muthuri muge muno taro nyui muge muno taro nyui na ndepuraga ndemuge streetwise no thirikari ino ni reima kiria muno ati mundu ta kibico arathie uguo ndari office ya thirikari ekarite riu mwetereire ki no aina maundu make manene muno no maundu macio hakiri thirikari no yagithio kunyua hakiri cia andu aria ogi kinya yo ni ofete kuruga makuria Nyeri ona kukani makiria buroti ciake ciothe cia Keren no hatire thina akeira ngoro ndakaire no ni ndi hau ti hodi uri urekari ni ndi hatiriri ni muthuri mugi mundu nake wagirwo kumuona amurehe no rikana ura mundu gwitwo Likwa New uria watumire Singapore kaira kanini ati ni Murang'a town kana Kiambu haha town uguo kana Ruiru uguo Singapore igana na nio ina economy riria inene muno ma economy mara manene thini wa thi ni undu wa ugi wa mundu ucio tondu igiri atiriri ndukanarehe andu metagwo cranks yedo cio cio tijega biu crooks meitu kana charlatans andu maratua ni ugi na matiri na ugi ati ni ora yuria ki thirikari wa yuria andu acio ri thirikari yo gukoe cheap no kuna andu makona argument ya riri tau kuna githurano gya 2027 yes andu acio ge magathio gwetha iteneke to nginye muthurwo na itio na katiba ino tugithondeka ri ni twamenyaga kuri andu ogi na tukiuga cabinet gukorwo ya andu ogi todo argument ya ria mare ni riri ati thwariga yakwa iriga na gone ria marare githaka no uru argument yo de na thina tutaturarigana nayo no thwariga no igwo rimwe nginya kumenya kana ni na muriru kandi na muriru ndigukorwo ngikinyita ugeni bunge wa kure mwena wake na Ngobure pole sana hena muthuri tuta nake wira guko za wa accountant munata witu tumwitaga no CS wa finance yetagwo Mr. Kerry James Kerry nyanatikirwo ni sister yake etagwo Teacher Janet Kerry Mrs. Mathenge na the daughter Naomi Wangui Mathenge magire na mutino wa barabara haria Kabiti wega andu memenye tondu ngucia ni matatu maikarite haha mbere dereva na riu aya eri igitege kia mbere ya dereva onira kanta niwe wamaneanire nake akihonoki upora sana muthuriti Kiari pora sana Ngai amomererie kwa ihinda riri ona ihinda riu riothe murare na Teacher Janet no Ngai urake muhete hamwe na kairitu getagwo Naomi poreni sana accident ya kira haria Kabiti na ni hekwetwo haroro muno Kabiti na kwetwo hena mutino na ni kurirwa go maundu mamwe tama kwagya na mutino hinde to shiniriro magedo nginya dakika ya mwisho lakini pore sana muthuriti Kiari nigekenyite ugeni muthuriti onabo tumetaga Zack kwenya thuku Zakari Zack kwenya thuku karibu sana muhesh asante umothe uchinite guci Professor komothe kuna mwanyo wa cabinet no yaku karibu sana muhesh asante sana uriho ndiho wega ni sorry ni thabari kuraiha na heho ya gwitu rucini umire kinako toguo riu woka ni riu kunu ku gitugatagira andu weekend kaingi ni ngoragwo na ku utagikorwo no ndu ukire no ndagikinya wega jamu nene muno ngwicira ciana iracoka cukuru thutha wa midterm riu uhoro wa muthemba tocio no ni ndagikena ni gukorwo ndi guku ngeithie muno mwiroreri wa Inoro TV kibindi giki kithuranire muno ya Kimuri na ndagikena ni gwikora professor na eroreri itu asanteni sana thank you muno
ngwambĩrĩria na kaũndũ karĩa tũkwarĩtie tũranoka tũgũcoka tũtonye cia kĩrĩma cia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ ona reke nyambĩrĩrie na kwenya itanoka kũrĩ we nĩ mũrasupport Raila Odinga gũthiĩ Africa Union mwe hata kĩama kĩa Jubilee? That's a very interesting question. Jubilee arĩ rungu rwa Azimio nĩguo nĩ twarĩ rungu rwa Azimio no twathurwo nĩ twaiguire ithuĩ interest itũ ta kĩama kĩa Jubilee andũ arĩa twathurirwo tũtingĩ serve interest ya andũ arĩa matuthurĩte twĩ thĩinĩ wa mũngano wa Azimio na tũgĩkĩandĩkĩra registrar of political parties na tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũrĩ na every intention ya gũkĩ-exit na nĩ kũrikana kwena mathĩna kĩambĩrĩria-inĩ tondũ nĩ kwambĩte kwaga leadership kwagĩa na ka vacuum karĩho na gũkĩgĩa na mathĩna thĩinĩ wa ũnyitanĩri witũ na Azimio na maũndũ ma mũthemba ta ũcio but that notwithstanding nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ wazalendo tũrĩ a Kenya number 1 ũguo tũngiuga mũkenya nĩ ekuona wĩra kana tiga wĩra tuĩke no athiĩ tũrũgamĩrĩre kana arũgamĩrĩre bũrũri wa mũndũ no me bũrũri wa Kenya athiĩ arũgamĩrĩre maswala kana maũndũ ma Africa thĩinĩ wa Africa Union Commission ariwe former Prime Minister Raila Amolo Odinga ũndũ ũcio nĩ tũra support na tũkamũhoera mwathani amũteithie tondũ bara no nene ti hũthũ ũguo andũ mareciria atĩ tondũ rĩu nĩ auga nĩ arenda na nĩ support nĩ Kenyans atĩ nĩ egũkĩona siasa cia regional politics nĩ nyingĩ mũno na dynamics kana maũndũ maingĩ makoragwo kuo thĩinĩ wa siasa cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa so ithuĩ from where we sit no jari on behalf ya members era twĩna thĩinĩ wa bunge nĩ atĩ nĩ tũrendera Raila wega mũno tukenda mũno ona gĩtĩ kĩu na nĩgetha tungatĩre Africa thĩinĩ wa position ĩyo no ku no kwenda gwitũ na nĩ ndĩrecirio andũ aingĩ a wendi mwega na ndĩgũtwara president onake no gwarenda everybody nĩ gwarenda no nĩ atĩ bara nĩ nene gũkĩra ũguo tũramĩona ũguo kuga na guhika nĩ maũndũ merĩ tofauti so we are yet to see but we are praying nĩgetha akĩone nĩ mwĩkũgaga mũtũri mũno ndagaga ahota gũkorwo hihi nĩ mweke wake kana akĩaga rĩu nĩ tũgakiuga mũndũ ũyũ kweri ndarathimĩirwo ũtongoria. Atĩrĩrĩ professor ũngĩrora ndũĩ kĩmũrĩ nĩ tũroraga ũngĩrora WhatsApp yaku hau ona ya ndetha Zack Kwenya ndagũikĩria qualifications academic qualifications nwaciona ngoro WhatsApp yaku ndaciona waciona na ndandĩkĩte ũhoro wacio Sunday ndandĩkĩte ũhoro wacio Sunday so kwena academic qualifications relevant experience languages and required skills tondũ ithuĩ tũrĩ kĩmũrĩrĩ kĩndako kwaria matũhũ so is what are the qualifications atĩrĩrĩ maũndũ macio wĩra ũcio rĩ twambe tuge atĩrĩrĩ na no nyanĩrĩre haha tiga ndĩreciria gũthiĩ Mũrang'a Senate rĩ wĩra ũcio ningĩ apply tondũ qualified na tũrona na andũ tũranjĩra nĩ ũrarũgama Mũrang'a no nĩ tũĩ kwĩra ndĩgũthiĩ kwĩrũgama Senate gũtira ngĩkĩhitha rĩu no nĩ kahinda kau gakinya gatirĩ karakinya rĩu nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra andũ meke development nĩ ũndũ ũcio nindi kwaria ũhoro wa nakũu no ndĩrakũra kĩrĩa kĩagithia ndũgame ki thiĩ njĩkĩre maratathi makwa African Union tondũ nĩngĩkoretwo thirikari-inĩ na qualification iria yendekana rĩ nĩ ũkorwo na masters degree in law ndĩna degree ya international law ũkorwo na international relations nĩtũ ũkorwo na nĩthomithia international relations kũrĩa Institute of Diplomacy and International Studies gathomithia Yusuf Hassan biwa Kamukunji gathomithia mũndũ wa KWS rĩu ndĩna mũndũ deputy advisor security advisor wa President Ruto no mũrutwo witũ kũrĩa ũguo tũrĩ na experience nginya andũ tũrathomithia nĩ mareonania no mari line haha marĩa aingĩ arĩa marathoma rungu waku no how relations ũtikĩna kĩu na economy ngorwo na diplomacy ngorwo na political science ndĩkĩrĩ nayo ngorwo na social science the social scientist na ngorwo na closely related recognized institution ici ciothe tũgĩkĩte University of Nairobi na gagĩkĩra University of Chicago kũrĩa United States Urbana Champaign no ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ ũgĩkorwo na PhD
ni added in any of those disciplines ni added advantage na magaitarĩria so na no wega wongerere haria iyo master's degree harĩ those disciplines yes makauga no ona wena icio ri no ngikorwo wina PhD yacio ile PhD yacio ile qualification number 1 ile ya keri is an added advantage haya tondu we mwarimu ri an added advantage ni kuga atiriri agikuhoka kamundu ka masters kana ka undergraduate through wathomeire handa institute na wathomete engineering first and foremost ndukiri haha na keri wina undergraduate wina masters riu nake hoke ungi wina PhD uciru ni agukuringa no ni ngwenda gucoka na haria thutha tugia tatandekeria no ndekeria tiriri PhD in K the PhD in the same discipline so in law PhD in law in diplomacy international relations management business administration political science na indo cio ciothe in a recognized university is an added advantage the added advantage meaning ugikorwo na PhD na hena mundu wa PhD wape wohe mirigo yaku inuke to mutigacindana keri Ndorari horo Africa. Ndari horo Kenya bedeki haha ngwire qualification nigetha tuke twarie geography. We hau na discipline ici cia kuri hari indo igire itaragwetwo haha. Tu itaragwetwo. One ukorwo wina language cia Africa. Na ni cigana? Ithano. Ni ithano. Arabic ni added advantage na French. So we have Arabic, French na English ri language icio ngiko no raciari ithatu ri ya okay no ogere Spanish Kiswahili the African Union no warie no as a commissioner ri ru kabira katika wira atikari na maundu o wira wa guthie Muranga ni ti guthie Muranga ni wira wa mundu renda mundu murugire ni gatirire tondu mu Kenya ni twikaga atirire our bad habits go komeshire we export bad habits thini wa African Union alazi kwa expand bad habits tondu githurano gikirare ho ri agi horo wa certificate kwenya ina certificate ndu mundu ugire dai na certificate na there dispute ugigwo ndo makire dispute ya certificate yaku nduri nayo kana wako winayo ni urambe kaguti mundu aririkana mwatho mana ndo oriatire ari mundu wetagwo Onyango Abuje ari one of the top archaeologists atukoretwo nao twathi kuria common room agaroraga kugati when I was in Makerere I saw Derito Ihora I saw Kwenya you where were you todo degree ici neneri cikorwo na maundu meri one uria mwathomire nake na ti umwe tondu gutia kire kirathi kia andu eri to no uge mwathomaga na mutumia waku na wihite na uringia thenge ati mutumia waku no mwathomaga nake tuwe gukararia atia nake okiuge niguo toko kuringana na githomo collaboration nugu no nginya kohari na andu more than two collaborators hari debate twayo nayo na makao mutu akuria professor Kagwajari ni professor ni athomete agikiro rimwe tondu wathi internet urore kindu gitagwo thesis bako ina mundu ugana PhD thesis wadikire ni how internet so uroiga atiriri kwa njira nguhi tondu ku nathi kuri Kwenya then required skills tutikurikitie demonstrated transformational leadership experience with strategic vision and proven skills in managing of course complex organizations at national, regional or international level no koro demonstrated setting clear standards, accountability haina maundu maingi muno no horo ingi value for money and risk management we hakiri na maundu maingi hari maundu maingi no riu hari maundu matari haha riu tareka riri mane maria ati internet ni ati maritwa maria magatwarwo kuria Addis dikavatara ukorwo joy in candidate tugaconya o thini wa internet tumumenye tumurie wathomeire kuwekire weo wenu na twika mahitia macio tukora yohoro wa exporting bad skills bad habits Uhuru ri akinominate Amina Mohamed nigetha tuige kiria tukihuthira mbeca nyingi muno half a billion na bro Amina yakati mundu re macindanaga nake ri Amina dai masters mundu cia na masters ya public law mundu cia prime minister wa Chad right mundu cia foreign minister wa Chad maita meri
and he, of course like he came also from royal family who had to backing financial and otherwise. And 3, he's a French speaking person who na githogo na kifaraja ugia hotire Musa Faki atia utagitwara bad habits cia Kenya ni kule African Union na I mean guru kuhotwo ni thugurari tiga thugure komireri. Is it usual? Una ithubiri urenda kuga twaya gukorwo tugerete onjira oro no thikuto igatiriri tutika export bad habits icio ndu wa mbere tuiga don't export Kenya's bad habits ile turatinde tukiaria horo wacio na turi na bad habits na nitucioi wako no wathire cukuru no wathire wena qualification wena cio riu guku ri ndui guku tutimakaga kana mundu araingira cabinet athomagirwo speech ni andu angi. That doesn't matter here. Tu gutiri mundu gutiri ona tutiri authority specific ya standardize results nigetha tumenye degree ya Kenyatta na ya Nairobi ni iriku ina hinya to no corona ya Kenyatta na ya Nairobi tutiri twakona that caliber ya ku standardize nyamu icio. Wathi South Africa ni ukora standardization ugiuma Kenya uthi United States with a masters wadmitwo as a PhD candidate. Masters yaku does not appear until you qualify the first year. Maroregiriria wekatia wagea so harari ya first year yonanagia nil ugu nduri degree ono nemwe according to the United States system ginya verify wo no twike masters yaku ni wekatia ni gwetekirika area wekite ndio wekite undergraduate na masters. Let's go back to this. Ni gwenda to emphasize you horocio nigetha tutigathondeke euphoria over nothing. It was storm in a teacup kana a mountain out of a molehill. Kirima ya huko ati ore iki ati elimu iguga yo no Mount Kenya. The issue is simple. Tutika export bad habits tondu wakorwo nduri na degree nduri and there is nothing that will get you to make us believe we nayo na nduri wakorwo nduri na masters nduri wakorwo nduri wa serve tondu nduri wa serve in any other capacity in these degrees. Okay, no we call masters no ne engineer. Uga area ya discipline yako. No igwa haha ona area yako ya discipline yako ule. Which is we kita political science. Yes. And government. Yes. No gathomithia. Yes. Ni matigira ndoginye gikonsidwo. Wena ukoro hindo ikaina ni president. Ni uri kiria gurus indo igiri itari ha matarakwira. Ni nyamu itagwo peerage. Todo tugithondeka African Union 202 metago uwakini ucio you know undu wa kurianira nyamu itagwo ni githungu kia gitagwo smoothing ati no turiane matu riu hau no ngitera tondu tugithondeka African Union Pretoria ri tukiandika nyamu itagwo protocol establishing the Peace and Security Council of the African Union na nigetha uthondeke CEO we were there to need visa yakwa ya guthii South Africa yandikitwo business visa na ndaheriwo Chicago nigetha njuke ki South Africa yairwa Nairobi nigetha riri tuthi turute wira ucio na ndiari nyiki twarenge muno andu a Sierra Leone andu a Nigeria andu a Ghana andu a Algeria twari ku scholars different universities to coordinate on the office ya Tambombeki tugithondeka nyamu icio draft no tithu tukuhitukio ni African Union ambassadors tukama twara ithu twari andu metagwo technical na ukuthutha riu ri thina uria wari ho ni atiriri Salim Ahmed Salim ni wari secretary general wa OAU na tuima OAU tuka AU tukimbiria kuga ati nigetha gitigiki gia kiheo madaraka ri we elevated above the continent. Ugo peerage gitwika important nikio kuona Alpha Konare ni wari chairman wa mbere president wa Mali na ni asavite Mali 2 years successfully akaruta Mali from nowhere to somewhere na akarecognized as one of the transformative leaders wanyita riu tugikira peerage ni very very important nigetha heads of state makahiguka na makakwira tondu matiroiga kuhitha ati tondu ria wi haha is not a peer. Riu peerage ni yokire gitwika kindu kia bata muno in this issue until Konare ehera office iri mundu wacokire uka Jinping nake ena doctorate
ana doctorate economics. He was a foreign minister wa Gabon. Nari na international experience nene muno. No igwa language cia araria language ciothe cia Africa. Jinping au mari kurokire Dramini Zuma. Dramini Zuma koletwo long serving minister wa foreign affairs. Na mutumia wa Zuma. Ni mutumia wa Zuma oguo ne pia by marriage. Alikuwa mzuri kwa president ile dokeri onawe kiria. You know what I mean? Peerage. Riu agituika hatia. Nake Jinping ari pia wa president wa Gabon. Tondu gwiciria oguo kiundu ku na thiini ni moya-ine. Oguo is a peer. If you are a peer to the president, you are okay. Utokwaragia atiri na njira nguhi. Na riu nake wauga riu nake riu Faki. Riu Musa Faki no wa royal family. He was Chad. Prime Minister for na head of at one point ahead of state no Chad siasa cia Oriana. Na foreign minister for a long time. Na kunyitwo baru ni mabũrũri ma Faraja. Within the French Commonwealth. French speaking Francophone. Francophone. But how many ni mabũrũri maigana thĩinĩ wa Africa? 29. Yes. Within the Francophone. Aba fataraga o mundu umwe. Tondibati hote Ekatotika kuroga ngerwa. Ito rede no. Faki mena minare. Imatiare 28 25 votes. Ni todo amina. Todo ayo the afuru mabũrũri make ma Faraja. Uyu ni uria riu nigetha amina perform uri ni Uhuru Kenyatta. Todo Uhuru is one of even as we speak, he is the most respected leader on the African continent. Kugana kura 25. Ni nation cia Uhuru. Ici nacio Faraja. Icio ni Faraja. 28. No menye mashidani the 6th round. Menye Uhuru ina hinya. 6th round niguo magũithirio. Na tondu tu so certain ona mukawa haria makuria dinner, heads of state in mind invited to na matari maravote. Riu hau Kenyans yonania very arrogant. Na no arrogance ira turona ni riu atotwambiria ukiremi giti. Candidate wa Sumari adikreirwo ni Sumari as a candidate in January. Witu twa declare February na twambirie kuga ati candidate no ratuka Miss Adams. Fauzia. She was a deputy prime minister wa Sumari. Yes. Na foreign minister ndio tikwali horo wa chance. Like ando mabe we utongoragia we no getoka kura we utongoragia Africa Policy Institute nyovatie kujira na ena chance ndienda kuruga ngerwa ukirora region blocks uria guthiaga no guragweta ri in my Sunday article ndirateithie maundu meri wa mbere giti giki gikuma eastern part tondu ni ithuĩ tutakoretwo na giti okay faki umite no umite North Africa, Central Africa kuria Chad kuria Chad ore umite West Africa Gabon oyo Dramini Zuma oimite na konale umite West Africa ugu East Africa since the African Union yambiriirio tutiri twakona gitikiriku so as a rule ekuma mabũrũri 10 na maya maria makoragwo IGAD na nĩ makoragwo East African Community nĩ marĩkũ macio mabũrũri macio rĩ ũngĩmatara kwambĩrĩria na kĩanda Tanzania Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Somalia, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, South Sudan, na wengine Congo. Todo Congo East African Community omuthe. Wanyita. Rĩu mabũrũri macio mahana ũguo rĩ nĩo mekwamba mathure candidate wao moige ũyũ nĩwe candidate witũ no tũrege kũiguithania. No twage kuiguithania tugatuithanio ne mabũrũri maya ni tondu ona tũngĩiguithania rĩ candidate akoti mũhĩu rĩ arĩa nĩ makoiga tũcoke riko tũmethere ũngĩ tondu African Union ti thako. We are talking about the most powerful regional organization. Okay aterere kwenya ati tumenyerere ku export bad manners ito taru ona turare na nginya ndinde nyoroha muthenya wa ira tuko tukiaria na tuko atiriri mwaya kuneana candidate tuconoke ito duwele bunge na moibunge rita twagweta makaundu no kwando matirowe ugotonya tu internet ini uthithini wa website ya Africa Union ni ukuona maundu macio na twaguo kwina maira mangi to wira uyu kwina mangi ungithia hau ukuona ona ndironire kamwe tigane haria itoeka kana nego no urie he tungi guku environment wake well
Ndura gwenda kuga ni atiriri for starters ndikwenda kugera njira ya professor tondu nie ndikire muteti na mutongoria bũrũri-inĩ wa Kenya kindu kia mbere mundu angiumirana ni Mukenya na gutiri ungiumirite ri ambe mumwonie goodwill iyo ni step number 1 okay mwambe mukungũĩra mwambe mukene na mumuhe support ire othe mungihota haha tondu ndiragikinya riu ati ni tukuhuthira mbeca hari hindi turiurania ciuria no ti haha riu tutingiamba kurania ciuria haha tutingiamba kurania ciuria ke tuhe mundu urenda goodwill tucoke tu observe na tucoke turumirire the stipulated procedure na qualification ira cirakibatarania na muthuri ogwitwo Raila Amolo Odinga ni aruite bara nyingi na riu to ni araugire ni arenda ri muikie kiharo kwirwo mtoto akililia wembe mpe ana ngero riu kanyuire eteme athieteme to tuguthie tumwire ithui gutiuru tutarekite turabatie gwika tondu gutwika ati tondu anyway going by this qualifications you are the educated person wewe mundu thiete cukuru ona tutagutira tukiuga maundu maingi ri ino ni bara imwe na kio ngugaga bara ni nene ino ni atukuga ni urenda ndona mwana ni kira iratu ciithe ndikuga ati ni iratu icio ndo aheo ati tuci ni kuiganira iratu iria ciha ni nene muno na as much as ni turenda gutambura utongoria wake na tukakiuga kio responsibility wareriria hena wira murito muno gutagikorwo i professor ni ukunjira ati ni kuri gikaro guikarwo thi gutwike qualifications ni gutwika revisited if this is the standard his goose is cooked no dikuga ni cooked todo hi professor ne ukidariria no igwa he is part of the who formulated this policy to igwe kana kuri gikaro gutwike ni kwagia na addendum ya kuga ni twacenjia maundu mamwe kan EU digi go do iru wa standard ni set ati ishaje president you do agitumi kia candidate Kenya diwisiria then there's the other element na professor ne agweta regional politics you know regional politics Kenya wa biro bũrũri wa Kenya are we so friendly to so many countries kana mabũrũri maingĩ nĩ maraigua wega mũno magĩtuĩka atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ndũgathiĩ kũra even in the neighborhood wone the kind of politics iria cikoretwo cigĩkwo cia kũgeria kugucia Kenya ati tondu nitatuetuaga big brother exactly these are some of the issues that we have to look at taru candidate wa Somalia ekuo mabũrũri marĩa maragia Kiarabu and Muslim countries of course na ru shoke ro uhoro wa francophone countries they will not matigikena muno makiigua ati maranengera mundu wa Kenya especially huthire kigo Kenya twina thu nyingi muno ru tondu ura tukoretwo tukiimagine na tugikioneka tugishine it's not something ati kana tiudura kenererwo muno ni our peers in the region and I think that is also another issue but most importantly ni hare entry point na ndakura gwikinya June tondu iro no ito mweri wena ibatiga komana ni kamarata kinya ciatha cia ukuriga ko ci haraganu ni undu wa gitumi giki yes ati kwira tubambitire iria yake ito twokirire ito twiratirire we to kwira tunovoruga ati the professor wa gukorwo either muthuri onake no ende njira huthu ya kuritaya as a statesman either in Africa kana tu ni kuga atiriri teke muthuri wa beathie na hau we agigacoka ntu gukorwo twebanga totaru reketa president okuga atiri mundu uyu anageria githimi yake 5 ni agoa maita 5 turageririe kumutindika riu riu aya gukorwo onake ni anoga ni Kenya ethe gacira tu kari uriro ni gacira kana getagwo kari uriro onake aige murigo othe hihi akienda ku mortgage andora no mamu magathutha katwambe tugia atiriri Kenya be huthira example ya Moses Kuria murata wakwa tukora tuna kamini miaka mingi toikara tondu ni strategies na the strategy toikara ni atoke strategy ajira look at this is a problem you have a good diagnosis this is an elephant then the recommendation is that get a toothpick and bring it down toothpick de greki
No ni we. Ati tutishokera strategy. Ni mwani thini wa route. Yes. Strategy. Ati na the problem ni job analysis na prognosis. Ukoiga ino ni ki, ino ni jogu. Haya, mukagira stage ya keri. Tugwikatia nayo. Akoiga oya toothpick na igethi. Toothpick ni geragia. In other words, you must use the right instrument, the right tool, kana weapon to achieve what you want to achieve. No ndungihota kuona kiundu kana kugia na success. Ne ukuthirite wrong tool. Raila ni 79 years. Kura igikio agakorwo atan 80 years and 1 month. Kura igikio January 2025 tanugo igikio February 2025 agakorwo ari 81 na mweri umwe. Kuraria horo ari kura cia African Union City igikio 24 February niguo igikio na agakorwo ari 80 years and 1 month. Muthuri ucio tondu ni mwene we ni jaragagia uguo rimwe na andu makoiga ngadiaragia wega ari handu tukinyaga ithu athuri na tuitikire ukienda gwikirwo diaper tarura ndo ko rais ndira ya muno nigaga wewe toya ina ndira ya muno wakinya gwikirwo diaper mundu de ethaga tuwira turia tuhuthu kawira gaka ga commission ni kawira executive ni aranjira ati ona ni ndire kuraya ko atire thina no athuri twakinya hano twikirago diaper urata kuga ono horo wa gwithukia hinya wa mwiri hinya wa tugo turakiuga atire tondu giti gikiri But tatatu wira uyu wira wa Kenya uriku no wira uyu ni qualifications wira wa mundu ni uriku ni CEO wa African Union CEO ogwo you are under the executive there's a secretariat no twina summit ya head of state the 55 of them uge wao they pass like a board of governors ndiko ona directors yes kana wako ni clear commissioners kulikana na thirikari management system ule thondeketwo ogwo the owners of this company ni 55 heads of states aria maikaraga thĩ maka policies wira waku ni ku implement ugacoka kunyuhetwo executive the cabinet ya aria maratongoria commissions commission on industrialization commission on no momito mafururi-inĩ maya no magathurwo hamwe so mathure commissioners riu weri wikahi gakuhehia ngwaci kana marigo gutaha mai kuna gucokereria mwaki ucio niguo wira waku as a CEO wa wira uriku ucio tondu ndungitua watho na nduri watho ungitua nduri kindu implement strategy uri etikanio o implement wira ucio urutagwo ni mundu wa kuma miaka 35 uthiite muno 55 ungirora ya mai occupate gete kiu gutiri mundu koretwo ari na miaka iyo meigi 70 if you are hiring to do a professor ungiandika mundu wa miaka igana nie ndingiandika mundu kiritie miaka 65 gite kiu tondu tigite kia retirement no chairman gite kiri araikarire kia high representative that was infrastructure tondu you go for a short time ugacoka ugathie kunota chairman wa board chairman wa board ugaikara that shosho na tuguka ugacoka kuima hau kira tuguka bye bye I'm going out ugathie ukarikia ugacoka granny umekuja na mimi ukamahekea wekatia riu ucio ni wira wa retirement ucio no we wa CEO it's a mismatch ni jogu ukiheo toothpick mutu wa kuruta ukerecerwo wa kuruta nyama magego ugoithie jogu na ki nayo tu uretia wira at 80 urute for 4 years ugu gakoi for 84 years tondu 81 ni kwambiriria na fitina by 2027 muthuri agakwa na miaka igana 84 na kuragituika ati ningi ni agacoka guka tugo turakiuga wira ucio ri wagirwo kuheo tamu igiri it is 2 terms it is 4 years nicio fakia raikarire nicio GP ni aikarire na Dramini ni athire kabere tondu aenda kurugama president wake wa South Africa na ni akirugamire na akirakihotwo ni Cyril Ramaphosa riu hahari ni turoiga atiri ko ti undu ati ndamba gucenduka njoke turario ti horo wa guti ndathi gucenduka njoke tondu tagira ku destabilize the continent tondu nayo continent ikaraga once
na no igwa wira no advertise every 4 years riu waheo wira urute 4 years so imangĩigua atĩ mũndũ arenda gũka no gwakuhĩrĩria na kari zai arakiugire arathi ku sabbatical ni aroka 2020 so is that a disqualification that's what I'm saying with president wa Mauritania uria riu current in the chair ndagetikira kuheo mundu atangĩhota kuruta wira nake tondu agatuika ineffective uria kamuma thutha ndagetikira so hari na disadvantage yo no riri jokio haria tukugite exporting our bad habits niguo kuri Ruto ena strategy ya ku export Raila ehere kundu kuriku abehere tu one way ticket ehere ukotiga no rehaga protests no rehaga demonstrations na hindiria atambia turumuki na parliament aya mathia kwari horo wa nyamu ino na dokuri ndona bũrũri ũrahorerete but you see prof look at it from another angle turore riu na murorere ungi no ikorwo bado no strategy ya kwira Raila look ena maundu maingi muno haha twina report ino ya NADCO na nigetha report ino yenyita mwaki maybe ni maramenya of course gutire handu arathi you know gaka no karoki nche tunegeretwo gagucuha it may be so BBI in politics thino wa Ũteti no ino ta BBI possible dikona kwamba kwa ta BBI NADCO tita BBI asha ni different this is so different na maundu mara proposal thino wa BBI ni kurabatarania uiguano wa iguru muno NADCO ya National Dialogue Committee report ni rabatarania uiguano wa iguru muno na siasa ira ci haha ndie kana uraciona Raila may not be going anywhere after all no tondu wa ni ambia no korwo agetheka wira ga gwika siasa warare hona mucii akorori wa ndwara ruma icine nomu cine mata uguo ni kureho arareho na mucii by the time turahe tukirie NADCO report and within 30 days ni kufatie kureho bills kenda cia constitutional change 9 bills gakoro kaundu gaka ni gagucokaniriria riu bururi ru gutiri na opposition na ici ndego nyumo ikinya gate ni everybody is there tugarwe gatiba turathie tugarwe gatiba nguri atiriri nigetha wone no gutuika prime minister official leader of opposition no tondu no age gutuika official leader of opposition to andu mareciria atuke prime minister anything is possible akiguanira na gutuika ru mundu ratongoria opposition ni ngania at 84 why not rwe guko ni local politics even at 90 gwete kanirio tondu ai na andu mamurumirire one dedo nyite Raila ndahana andu ari angi maybe mundu mukuhiririe ni Kalonzo hanini tondu aturaga arumirirwo ni ka voting block ga ikamba Raila waria nake mundu umwe warehe kura ciothe cia Nyanza cia western part of coast na kurio kundu igwika kinya northeastern so in that one person President William Ruto na wira muhuthu muno wa campaign yake ya 2027 gutiri kure koragwo editu nethumburaga any president takura itago ya Mount Kenya to Mount Kenya ithu siasa ithu da development turenda bara turenda thitima turenda ki andu aria matiendaga maundu mau mendaga kuigua Raila wao ni aheo gitio uguo ona kono ni president wira uria ukire muhuthithiti guthie reach out to this guy siasa ciakwa ciambe kwaga inegene tondu ithu na twanegena tutinegenaga inegene inene ri gutuma kugia na demonstration tondu ithu ne biashara nyamu ino iretwo African Union Commission this is just a rocking chair egutuiga hau tuki na urore ndetuire wahetwa ne professor threshold ya mundu ri ugucagurwo iguru muno na fairly speaking mundu witu ndakinyetie hau to qualified ino ni siasa loko turathaka na to make a this NADCO report has everything to do with Raila ko proposal together the oigwe no arecirio wega na tio we ni aramenya andu ake maigwe ni arecirio wega agicoka kuingirio giterengeire no PM taru hena ndu tucio na ciothe ciandiko gatheti-ini hari hara ciumaga ni muti wa guthima dia uriku kuraigwa ne kuri andu merirwo iti wahota gwiciria ati ndeto cio cia maheni
professor haha, he's a political scientist. Akure thino Ũteti gutikona kindu gitagwo coincidences. Asha the interest na gutikoragwo na rumor, in every rumor ari over we hau tada igure thuku ni arogama ngicia na ukiona tari horo ithiru within time we can haya na niguo ndeto ici ciothe urona cia whatever it is that we are discussing today has everything to do with constitutional change na ku accommodate adu na other interest na ruko ndoro aga siasa ndu ni the advantage imwe akorwo de kiama kia Jubilee ugo na igeria ndeto iria ngeria ngora uri na wiathi munene muno taru ugo urona deputy president agitated ni tondu hari undu oi yes ngire ndero he knows something is cooking kira kira tumende tucokanirire tondu aramenya idea ndemwe tu kirima kiaga ukana hadi block weyo ndugamakia mundu thini Ũteti tukahana teno ya baruhia and it is likely to happen tondu kugituika Nyeri ni ikaria Murang'a ni ikaria aya angi nao ni maikia kura uria mekwenda muthuri uyu witagwo William Ruto anyite tu mundu wa Githumo amwire 27 prime minister niwe mwikamba erwo nawe no ugakorwo deputy president anything is possible ino ituti ya 10 ni ithu turamerigiria kuga 10 ndakwira makoya gitikiu rucindi tene ithu tukigeria kuga niki tugakorwo tuhana ta muithikirino wa andu eri ithu ni kweringiria tureri tabai murugame hau tonto gukariri siasa ici cia gikoyo-ini nacio igukorwo ihana atia na cia Mount Kenya ni kuga atia mundu uranjiraga muthenya wa ira ati maheni thiini wa siasa makoragwo mari ndoire na ati siasa itire thithi siasa itire gitio it's about interests at na betrayal that's yothe uhoro wa betrayal is the order of the day ni tukwaria maundu macio kaida gatari haraya tugicokereria tondu tuikirie tucokereria kaida gatari haraya eni tugicokereria ikereka ritu ria keri ta njira atiriri mundu witu niguo tucoke siasa iria ciikirima-ini prof president witu ri ni arathurirwo ukorwo champion wa reform thiini wa Africa Union no grani aragia horo igi financial systems ni aragia horo igi igi environment horo igi mugambo na tukamwona akiuga ati horo wa ati atongoria turia kuhurwo bica na hi president wa America kana wa Russia kana wa Japan gukie ni tari partnership horo igi kuraniria ri aikorwo Kagame ara resign aratigira president witu gitike kia champion thiini wa Africa Union reforms Kagame aratiga anga mwari kana mwari kana na mwitu wa kuma kuria Rwanda ari deputy ndukuguru president riu andu maroria atiriri thiini wa Africa angikorwo president wa Kenya niwe wina gitiki kinene kirari na Kagame ri kungiuka ati ningiru mucoke muheo kingi leke tugi atiriri first and foremost Kenya ni koretwo privileged muno ati tukoretwo twi African Union Peace and Security Council, which is the supreme organ. Ne koragwo na mabũrũri maigana matano. Kuma hindi African Union yambĩrĩirio Kenya koragwo hau. And I'm speaking from experience. Uguo ni privilege. Taru South Africa nere ikarire nja. There was a time Nigeria was out. There was a time Egypt irarĩ nja. No Kenya koretwo andu ariko. Uguo in a short way we are privileged. Undu wa keri February 17th. The heads of state magikara, the 55 of them makiuga Ruto is the voice of Africa na niwe gukorwo agitongoria institutional reform cia African Union nigetha ukorwo ina financial stability ikorwo ina policy direction yemwe na maundu ta macio riu African Union ni leader wayo tigaru the chair who is the former the current president wa Mauritania so nowhere quality up to that time ina tugitua kwaria ina atongoriere
uri ratongoria reforms cia African Union no uri ratongoria ki African Union yo nyene my argument ira iho ni atiriri utiri nyumba ye maringa meri na Ruto atalizaini gite kiu ndagicoka twike ati no oka preside over na gite kiu no ikare nginya miaka mugwanja tondu Kagame ikarire miaka mugwanja acoke twike no ura reform Africa Union na mundu wake nake newe ki newe chairperson hau hena nyamu itagwo conflict of interest na ni moyo uguo hari mundu urakaranga uri ungi. This is my argument. Hari mundu urakarangana no urakarangwo na Raila ri arakarangwo akionaga tondu first and foremost twari uhoro wa qualifications twacoka twari uhoro wa twacoka twari ya age no turarora maundu twari uhoro wa age twacoka twari ya riu uhoro wa Kenya's position in the African Union now na turari uhoro wa region imwe tucoka tukugwetete hari akiambiriria uhoro wa candidates iria cia nominated ne mabũrũri mao Somalia ni nominated Fauzia Adam Fauzia Adam li ni foreign minister deputy Tanzania ndiragweta but Jakaya Kikwete agirugama he trounces all tondu PRG yake ni president na akoretwo ahead wa AU for a whole year ugu experience yake ciothe iyo ni sawa sawa tu ego kana block vote tondu Tanzania ni major country in SADC na ni major country in Africa SADC ni mafuri dikana ikomika kana maji all the South African countries ona kiria Kongo kiri SADC Kongo is also in SADC Angola Namibia ni mafuri maji me hau na very influential as well Nasio ma votaga and broke to do mathia they make decisions before they go to the meetings to nobody got to be robbed as you make the decision who Kikwete is a big issue look at there are 16 members in Wasada SADC do gitege kiri dresiria wega kono minuto kana kuruga gerwa wa mundu gwitura ira kuruga mbere toria mushinga wa 100 meters urathukagio ukona kademune ya mijuka ikuria mbere wacio koge ko tutia mbere irie shoka baraginyo uhoro urare wa kweheria Uhuru because he was the most eligible candidate no it is true he was the most eligible candidate despite that tugiuga guku Mount Kenya na kiria gitumire turega uthii nake thabari icio athiaga cia kuria thamaki na indo macio mothe athiaga no he's not an entity he can put his papers atakiro ginyo nominate no maratathi make nuo eherio ri uyo it's possible no ri ure teke twambe tugia atiriri twambiririe twiga let us not export bad habits na bad manners ikitu to the African Union tondru hari bale de turi nayo ni qualified eni akina na undu macio mothe ota Kikwete eni by Kikwete tondru heads of I say head of state by just being head of state is a qualification tondru you PRH yes no kono togoretie bũrũri waku ni togoretie African Union no tokete atia so dole most eligible in the region ni acio ni atatu Uhuru Kenyatta of Kenya in that order Kikwete of Tanzania and Farmajo of Somalia kono ya kurugama no Farmajo darakirugama to ne kurugama president kwao no wari eligible retired president ni aliko so Fauzia is not there by mistake ni todo Farmajo de wikatia de kurugama de ure so goku ni do adate politics shituri the fact that Uhuru na Ruto matereguithania Raila ni anaenda gukorwo ni we mbere riu politics itoroko bad manners you know bad habits ituri tukabiria kuriana uria atetiwe goro iria naga metingo no nguo tureka tondu tu wega guku in the country the best candidate we can have outside there is Uhuru Kenyatta no do wake he has served as the chair president wa United Nations when Kenya was in its office he has been in the African Union Peace and Security Council. He has been the president of Kenya. He has been a mediator of successful deals in Ethiopia, in Congo, and
of all the Africans, he's ranked top as a Pan-African leader. After Mandela, by 2014, the next candidate was Uhuru. No todwa siasa shitoroko. No leto le kati. Lutu kabili hae tu kwa Museveni. Lutu shoke turuge kiria igu turali dia ng'ombe na mithegi. Itajira atithiri. No. Juke kuri kwenya. Must you be proposed todo wauga Amina a propose to ne Uhuru Kenyatta. No ginya utuike propose to ni Raila Odinga akiuga atiriri ate aga propose wo ne Museveni. No. O propose agwo no ni fururi wa no mutire mundu tagi propose ndanu Uhuru ndo mo propose we no ndo mo propose no ndo mo propose no ndari approach no atonya kuri ari problem yukagira campaign yo ri it is the state level todo ndo magaikia kurari ti derito na mheshimiwa Kwenya ni 55 heads of state ono gutiri minister wa foreign affairs ogaikia kura so you lobby the president no jet issue jet set ya kumodhi one sura maposa uruge one sisi kule North Africa uruge die kule West Africa one modu wa Senegal ni wo shebe Djibouti kora tunubu odio kora tunubu kula Nigeria no kole mu ashogete ni ashogete wetere yokere eni ushoki odio kole modu wetawo Paul Biya ni president wa kudu weto Cameroon no aikaraga France odio kamwe the France kule ali nigetha we kura yake. Do you see the point? Do you look at the support ya state? It's not just endorsement. No, na support capacity. Ni kumienda. No yokagira. No ngikore tushiriki tu kutuiga no nari. Na one head of state wa kunira ya Viability. Alikuwa tu mheshimiwa kwenye kugaga. Tari uri. Kenya President Ruto as we stands now and the Kenya of President Ruto gukoweke ko support nira ya Viability. Todo mudo weto suruhu daga ko hekura e wabe heranie nayo ro ni hawo ndo akire Sudan ndo ko yakureo so betu tikane nayo ya Egypt ndo ko ya so do sisi ndo wa politics shito sha Egypt ushoke Uganda Museveni is 50-50 uhoro wa migigo na Raila na Museveni na bara cia ke cia Northern Uganda mekumo kurithia no no mithigi mithigi kenetia ka Kongo heka udukena Kongo na dagira kuigwa horochu tondu Kenya nikiora mathire South Africa kwa South Africa Shumari muga ndo atwagire kwa Shumari matire mararia Hassan Sheikh ni muhoreru de na maundu maingi no umenye ni gukirwo gukiritwo no igora mena candidate na njira gwetoro igatire kuri mundu urarithio ri ongiki nyeki na reke nyeki ekireo tondu if Raila atuike elected the most unlikely event at the athurwo then Ruto will be the beneficiary tondu ukiu kuma tene in the court lower court kana nyumba cia nene kana ni ya Sauru kana ni ya Daudi ekirikadiro-ini mwana muremi ndatwaragwo njera tondu gutukanio na andu a kawaida athiaga tuika ambassador plenipotentiary ugagithie kuria France riu gathiaga we I'm representing her excellency or his career majesty riu uka exile so some jobs are exiles atere job no exile atere Enjoy Professor Kagoja oyuma kemore ekwamba guthie metumi abaika ikale kunginya wena no tajirate riri kiundu giki ya urumwe wage ko tori ugirora deputy president lero ekuria mwena wa Laikipia kana wagithia Laikipia guthie kona nginya ngamuthenya wa mothe gatonya hanini horo igi kuria Laikipia East shoke Nyahururu akakora kwa Maina na kid of course na kiheri geteti na ndora makarikiro no athirikari ukirora ri ni urona fata wa agikoro kunyitana well udumwe gukwira ni atiriri aiko matigia kunyitana na matiriaga kunyitana udumwe tu ni juga kana nderite deputy president dakae kuigua ta ekuigeria guayo na jauci gituha
tondu nĩ wega mũno ona tũbatie kũhũraga rũhĩ tuona kau nĩ gacaũ gaitũ gatũha kau nĩ kangĩ na kĩrĩa kĩratũmĩte kũgĩe na kĩndũ ingĩta bankruptcy ya atongoria nĩ tondũ atongoria aitũ marokire mara exit othe rĩmwe he hĩndĩ twaragia na Junet mũrata wakwa mũno Junet Mohamed akĩnjĩra for the first time thĩinĩ wa Mount Kenya gũtirĩ na mũtongoria electable mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩho through and through tũkoretwo na atongoria electable na ti ũmwe gũtirĩ ũndũ ũgĩkorwo arĩ mũkĩgu ta ithuĩ ta rũrĩrĩ tũngĩciria to invest thĩinĩ wa mũndũ ũmwe tu I mean and God forbid na njuge and God forbid again tũngĩ-invest matumbĩ maitũ hamwe twĩhokete atĩ nĩ ũguo macoke mahũre it is good andũ gũkorwo kwĩ makiumĩra andũ maronania leadership na andũ makorwo makĩona ihinda rĩa kinya rĩa kura gũikio kũngĩkabatarania tũgakorwo na pool ya leaders aingĩ mũno tũngiuga ĩna ng'ania nĩ aroneka nĩ mwega kũrĩng'ania na gũtuĩke guo rĩu ngĩrora hĩndĩ tũrarĩ na ũhoro wa Kibaki Mativa Uhuru you know Peter Kenneth tondũ onake akĩrĩ okuo Martha Karua moneka marĩ okuo you know we had a pool of leaders so prominent tũiguaga gũtirĩ na vacuum lakini hĩndĩ gũkĩgĩa na mbara ya atĩ no mwaka gũcirwo twarĩ na andũ maciragĩra rũrĩrĩ gwatuĩka kweri twĩ na andũ no rĩu tũngĩtuĩka atĩ mũndũ aumĩra ũkaringa nĩtakuona ũguo example ĩrĩa ngũheanĩte kana gagĩkĩra iratũ cia ithe ukahũre atĩ nĩ gĩkĩra iratũ cia ithe no kũgeria karageria kena ambition ya gũkũra kaigane ta ithe so I think as much as nĩ tũrageria gũ champion cause ĩno ya andũ nĩ tũnyitane gũtirĩ andũ marekanĩtie nĩ gĩtũmi gĩtarĩ kĩroka gĩa gũtũma andũ rĩu macokanĩrĩre tondũ ndũngĩhota gũcokanĩria andũ ona ũngĩenda it is not possible andũ ndũngĩmera nĩ tũkwaria tondũ maroria mbara kaĩ kwĩna mbara hena na maruga atĩ mũtaraina atĩ Gĩkũyũ rĩ maita maingĩ gĩcokanagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ either marakarie kana mekĩre guoya indeed nao mũthuri ũrĩa ningĩ matũraga meragwo nĩ mũũru rĩ ageka rĩ rĩu nĩ mambĩrĩria kũ entertain atĩ no akorwo atarĩ a factor rĩu ũhoro ũcio rĩ nĩkĩ kĩngĩrehe Agĩkũyũ hamwe siasa ĩno ũrĩa ĩrathiĩ let me tell you na otora gũco na ndĩrenda gũcokera ciugo iria nyambĩrĩirie nacio nĩ andũ marebanga na ti andũ atĩ vota na gũkũ thĩ nĩ haha igũrũ nĩ keki ya bũrũri agayo nĩ keki ya bũrũri rĩu nĩ mũtharano na kwĩbanga ona ithuĩ no we are part of it no mwaka tũrĩe na Jubilee yaku na Jubilee tũtigana nayo ĩyo ĩlimbo somewhere ĩta kĩama ti kĩama kĩrĩ na uge mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ so to say forward rĩu andũ arĩa magĩthurĩtwo no rĩu ngĩciria ũhoro wa kĩama holistically nĩ ũkuona ti kĩama gĩkĩrĩ na leadership atĩ ingĩmakia anybody korwo nĩ leadership ĩkuo njega ya kĩama gitũ kĩa Jubilee I think no gĩkorwo na say no but at the moment I can tell you with all honesty ti kĩama kĩngĩmakia anybody tondũ rĩu akorwo nĩ andũ ambunge arĩa mekuo arĩa mauga nĩo maratongoria kĩama they cannot own national matigĩtĩkĩra gũtuĩka nĩ maũnwo nĩ andũ arĩa matongoragia kĩama kĩu tondũ one nĩ ngwenda wĩke mathabu nĩ andũ aigana Mount Kenya marĩ na kĩama kĩa Jubilee gũkĩrĩ mwa tondũ nĩ tuga kĩama nĩ gitũ rĩ how many leaders are we whether nĩ ũkarũgama na Jubilee 2027 ndiũĩ rũciũ nĩ mũthenya kwĩbanga mareba ndenda ũigue gũkoragwo na mbunge niĩ kĩaraho mũndũ ũgwĩtwo Mrembo wa Bahati na mbunge erĩ Meru tũrĩ ambunge acio wongerere Sabina nominated only andũ arĩa maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya acio angĩ othe nĩ Gĩthii kwĩna erĩ ũthiĩ na gũkũ North Eastern ume North Eastern ũthiĩ Coast nĩ ũgũkora ũthiĩ Kamba-inĩ nĩ ũgũkora ngoria kĩama gĩkĩ tugaga atĩ gũtunywo kĩama leadership ya kĩama National Executive Committee urore nĩa royalty ĩkũ Jubilee by the way kuga na njĩra nĩ tuka by the way ithuothe hamwe tondũ we have the same identity we are bound but I can tell you loyalty on ĩrĩa nene ya kĩama kĩa Jubilee ĩkũngĩ ĩha kĩrĩma-inĩ nyũmba ĩno ĩha kĩrĩma-inĩ because andũ acio ũngĩrora regions kũrĩa mathurĩtwo gwathuragwo
President William Ruto. That is to say, tufatie gwika undu uria honorable. Tumenye kiama giki tuga ni gitu tigitu uguo twiciragia. Na mwaga guthondeka kienyu niki. Riu ni tene maundu maya ndakwentere muno siasa. He maundu maingi muno megucenjia within the course of time. Tondu kuigua taru andu amwe me UDA makiuga hey na twihingicire nyumba ino twaingirire ndari itu kaba tungienda gaitu tucirage twina gaitu. But now it is too late, but not too late tondu kwina githurano kingi. That is the beauty of politics. Kiu ni giathirire na dynamics iria ciatumire mundu aingire no giakigwa. These dynamics will not play in 2027. It will be a brand new chapter. Na niho turauga atiriri andu ni macokanire no wega mucokanire ku uguo no reke kugie na as many leaders. Through contest no ni ndo andu magitira makimakati deputy president ni gutuika undermined ni Ndindi Nyoro kana no ugiumira no giumire onani twikero nani I have ambitions gutiri mundu fati gutuika limited ona matonyo maria ndona ngitia ndani kuuta ndumiria kuri nyumba cia bohoro gutiri mundu fati gutuika limited ati aje ukinyira ambitions ciake no igwa professor akigwa he would want to run for senate kuru witomboranga mundu ria wigite na ngo ni andikira no ndakuria kana ukaruga mara Jubilee wa njira ni ni wa Jubilee ndauga no kurugama mwathani agihe matukuri ni karugama but I don't know kana garugama na Jubilee kana whichever but I'm being very notoriously honest tondu Ũteti utigaga haha waubika mutwe weciria mundu ari o haha akahura keidi ukamura ne umiriro kuria yes kana ukamukora ile ikarie kwaze bench ni kijane kirire nguo no mutigire mai watu ni president mena musaria na wetangura exactly utukire kumona huko ithu kuona na rugiro wa December ya 2022 ya 2021 musaria gutirikigwa tetaga William Ruto Mudavadi yeah these are the guy our speaker wetangula ehitaga na ile macia kwa kuga utiri undu ngiuka manyitare na ciuira ciothe agitaga muthamaki. So politics is so dynamic na dynamism yo niyo ndira tumire kiriba-ini gitu niko ni deputy president ma igiwa ithuothe tucokanire wewe na andu maragu support uguo no muthenya wa cira ni ugakinya turie no tungihokera tuge niwe Rigathi witu you are the most senior, you are the most qualified, you are the man no ungeria kuhuipo andu no kura makuragira naturally ugo nugo politics hana andu matienda kuhuipo menda kureho maigwo rugari makaigwa this is our man, this is the person that we are do uguo within no time ugakora andu othe ni makwendose. Okay. No movement ya mheshimiwa Ndindi Nyoro let him be given that opportunity. Lekiathi nega kinya handu one either whether he is right or wrong. Okay. No tigatwikia ati turathiuruko haha ati ithuothe turi o haha na turari uhoro wa uthamaki wa bũrũri wa Kenya tugakionekera ku. Okay. Teke gori teke tontugucoka tuke ona twari uhoro wigi Haiti. Turatuma borithi citu kuria Haiti. Umothe Haiti declares state of emergency after mass jailbreak. Todo ito do bũrũri ucio uganitwo ni ma warlords ni itoe tuo miuru muno mathire njera marekereria andu ngirinya na kunu kuona ithu turatuma borithi citu ikarugamirire icio ni njui ni gucoka tukiaria uhoro icio tureka tukirire mbogo twareka ne tulicoka kuikia mbogo tu no tiga doge tonia maha kabe maguta na huko scenarios tareke tule scenario tuheride area toiga Africa Union toiga negetama ni arumetu marevanga haya no riu ni guoka guko we have the deputy president na ugakora atiriri contestation ere o kirema-ini tu ugithi kura president yimite gutire mutu wa program finga kura kwa musaria nguciria ukambiria kuigwa makiugo horo igi unit no makaregana ciama ciao no igo muthuri wetagwo kwenya kiuga tigane haria ngiteithio ni roho no tiguo oiga itatakaruga mana Jubilee no ni guteithio ndateithio ni roho no wero gatire urako ndari aramenya wega ndugite ugu ugate aramenya wega kore hihi tu o scenarios niguo tuikirieri
what are the possible scenarios when you want to mbugo imu ikarakaria andu muno no reke tuge possible scenarios imwe ngiguteithia ri gukirete it is KK government versus economy mass of economy ri ni magacoka no riu ri ta scenarios cia kirema reke twambe tuge atiriri scenario ya Ruto ri ni iriku scenario ya Ruto ni kwamba go divide opposition na komiskata na strategy yo era yorotete zone ithatu coast western na Nyanza as counterpoise cia Mount Kenya coast, just coast Nyanza and western the counterpoise kana ne go counter growing opposition within Mount Kenya todo ne andu mambiririe kwa uhoro wa muosho moja the muosho moja in other words 2027 is not certain in Mount Kenya na warora difference ile rari ho ne kura cia ona tikura ciganete cia Kirinyaga iria arahitokira nacio so even 50% ya resistance ya Mount Kenya means is out na tondu nake mundu ni ebangaga ri na Ruto akwiraga wega usipojipanga utapangwa riu nake ni kwibanga rebanga nigetha kapangwo niki ni andu iyo ni scenario ya mbere ati Ruto is divided then na oro araira kana ki ni aramenya at that particular time hena block votes na block votes ikoragwo Kikuyu is a block vote Rift Valley is a block vote na Nyanza is a block vote the other one you can do hunter gatherer waberie kugania kura naku iyo ni scenario ya Ruto kana Raila ni yakoya gitiki African Union kana dakoya the game is intact ati niyo ya Raila na ni amutwara kwa Museveni na ni akumutwara kwa Siruhu na amutwara kuria Kugi imo imanite like cia Mes twins nigetha makiyo kura iriko iyo ni scenario 1 scenario ya keri ni Uhuru no ginya unine Uhuru properly tondu Uhuru nderegete guthira na nigetha munine ri you must use the same sword tondu ni ora supportaga Raila ri ona ni support Raila it has a cost to it tondu riu nake any handshake means orahuraga Uhuru ni ndo wa handshake riu nawe waingira handshake nikio ndiretwo handshake iretwo gucera kwa Museveni kurithia ng'ombe cia Ankole iria ciina hea nene you know egetwo horo wa Obasanjo guka kuikati ithatho urageria kwa iguka kuhanda miti gwitu Murang'a ura avoid horo witagwo handshake to na ni mamihurite muno na kwiragwo atiriri if it quacks like a duck and swims like a duck it is most likely a duck. Uguru atidio. Niko bread and aigwe githugu. Bread asa. Tore as an adjunct professor. Tumucokerere ati agekoro. Agekoro. Ekegeta tabata. Negathabira tabata. No ginye korwo ni bata. Dero tuikiri ora. Abe adirikane ukegeta kwa bata kweli kwa bata ikoragwo bata tuikerie tugucokera kahinda gatari harani tukore ginya cia kuria Haiti ni kuga ati horo irio gutwara bũrũri citu kuria Haiti na tonire gucia prime minister wa warare guku tondu ni kurari na shira uratwitwo ati tutiagerete njira ria yagereire no nginya agioka kugia na agreement gucia ni bilateral agreement iragikagirwo guku kuthikira wairegi niguo andu no Haiti magithie hihi ni kuga atia riria gukura ati mikora bũrũri magatonya njera makarekereria andu makiria mangiri inya guciria gwekia muthenya wa mothe ni kuga ati mundu macio ntuko tukiaria kahinda atari harana no tukwaria uhoro igi budget ituria hana kahinda atari harana twikire tugicokera kahinda atari harana tukicokeria twina Professor Peter Kagwanja adjunct professor na ningi mheshimiwa Zack Kwenya Thuku mubunge wa kule mwena wa Kinangova no akorwo waikia mbogo
igere yo iga ate ya bata tondu mareka ku ni anyitana na Raila no mari na handshake na riu nake riu turi ni anyitana na Raila riu kiria arageria gwika ri ni kuge no ti handshake u ni wira turethera ki mundu uyu na kuria no ni uramenye no ni handshake tondu nake Uhuru no gwekire tondu etheire Raila wira na kuria nikio tukugaga atiri if it walks like a duck, you know, swims like a duck and quacks like a duck. It's a duck. It's a duck. Ndio ukiwa maundu magi. Negugete how Uhuru is the best candidate, but he has to be brought down. Na nigetha arehe wothiri, Raila must be supported. So the support for Raila is essentially targeting Uhuru. Dira target mundu, gira target ki? Uhuru, that is the target. Tondu nake Uhuru agethi kure African Union, na ni wamenya he's eligible because he's 62 years. Ugo ni most eligible. Tondu akirikia gakoe 70 years. Nicio Alpha Konare umire nacio. Nicio Xi Jinping umire nacio. Nicio mundu Dramini umire nacio. So age, qualification, peerage, all are for him. Na wiro ria kirutite. So getting Uhuru out is the strategy. The other strategy is to weaken Gachagua. Turabiririe na dede iwerarega ukati tondu nikuragire na backlash nene. This time round ware Raila ni wamu neutralize. So you push him to the opposition. Uri Raila uruto nake atoire ki opposition. You occupy the place tondu constitutionally ndogiheria Rigathi wa Gachagua hau. Gite kiu. Constitutionally ndokumweheria up to 2027. No ni ukoberia komu weekend. In 2027, he is either a candidate, a presidential candidate, or you replace him with somebody else. So you are basically sharpening the sword for Gachagua. If you want to kill a dog, give it a bad name. Sponsor whispering campaign. He's very charismatic. He's very eloquent, by the way. He's eloquent, he's charismatic, he's to the point, and he's loyal to the boss. You should say that's politics. Titani, you know, no jiga kiodo yode. Tondu modo dinaro yote kule modo. Nokoro ereko kumwada estimate. No, tikumwada estimate. Tikudai kuratire. Tono yana that scenario re. Yeah. And he managed. Wajiraga. Ahanagatare gladiator 2022 madhurago mariere. There were two choices, Professor Kidiki na Rigathi Gachagua. Those were the two horses. Many of the Kikuyus audio movie, they backed the Kidiki horse, right? Makigone professor ni muge ni very loyal koleto wale wakiri wa munene ni tuhura biashara na kana wodo Rift Valley todo the makine na farm wemwe na ndo na ku Rift Valley ro farm wemwe ugu na biashara mahuraga no ko extend maudu masho into the state. So it was a smooth easy go. Nori uri bare no rahura Uhuru na Uhuru nake na machinery yake including kilametaga deep state. So they needed a person who can do the fighting. Na makiuga atiriri tugwikira uyu twatonyeri tumuikie nja kire mariganirwo ni ati ndukumuikie nja immediately na tungihota no hocio waga tukarahe tukanduru waga siasa ini citu transitions ni ukoragwo na gatu so Rigathi ari gatu no from the beginning makiambiria kumuhaka ndoro na Rigathi akihitiria handu ha gukira nigetha onanie rote hake ha gukira atigane na Uhuru akiambiria kuhora ndio twitanagia na Uhuru ni adunyire tigiti wakwa no by the way muherire tondu atakire njokeria mbeca ciakwa ndandehira ndajiri ciathire ciari cigana ndikio ta milioni kaniwe no acha nikakiro wa kinjirire ndikakoroga mani wa gwitenderia akigate ndona kwa wewe kwa wewe ndiendaga wira ndiendaga akihitu ogane ni uri atagwa kioni kioni ndare dunia kuhota Yidi mundu wahotire nderirwo njikare thi nigetha he uria ni nguheo wira ungi na ndikina wira wa Afrika mara njurie kande na wira tondu na Afrika policy ri muthu gicokerio mbeca no horere ndu wa kihora ke manigi agikuire ona ndiakieherie nie ngithira na mbere ona kaba kwenya ari rume
ikaraga ku atiri mwana manu kire wikiteri ni tuheaga utongoria gitio ni ndaheire Uhuru gitio na ndiathire kurugama ndia kararirie ona ndiemire kiama giake ndwiri unani o uria ndwi hari mundu wetagwo Matiba ari mbere muno yake Kibaki no menya no wacindanaga na Moi no riu Kibaki akihorera kahora agiukira kahora niguo turahoeraga tutikurwa na mundu ithuthia kwira nie candidate wako wa African Union ni Uhuru na ti undu wa kumwenda na ti undu wa kurwo ni mundu ndimwende niwe for Africa only I'm pan-Africanist for Africa Uhuru is the best candidate indeed haya no scenario yake ri ya gatatu turikia ya kana scenario ya kana ni ya Raila is 80 by 2027 agakorwa 84 Biden ni ameka guthurika kuria ni undu wa mbeu njithi ugakorwo nau kuria 2027 ni ugithurwo 2 already ni ucinite bridges cia kutondu Uhuru ndaga ku endorse 3 Ruto nake ndaka ku endorse na Mudavadi aria nawe tagura makunyitaga mbaru nigetha muthie demonstration mukomera mini nigetha muonani ura bururi wa kana guduri so there na sting any other sting buranero irire bebe irakura na nukugethwo iragethwo oguo protest of a food itiga cause kuo no all the things are off so you want an easy exit ona togaka kone harokire kaundu kangi kanina nini gekotero hanging fruit kaunu kwageroire tondu akwenda easy exit na daka exit na Uhuru tondu Uhuru dangemutua anything riu nikio aracokire kahora arathi kwa mwena wake na ukimenya from July from August last year 2002 or 2022 hedia Ruto asweirwo in to January 23rd 2023 Uhuru Raila ndari na demonstration tondu waki tondu Ruto ndoete gite giake kia high representative wa Africa hidirio ira gite kiu Raila akigwa farafara wanyita high representative uguria kahinda kau gathe gothe Ruto athiaga Nyanza akariria andu gwatuika ni mago smooth na akamwira ndakwendo ni ndakwa support the ona andu so it turned that way so this is a retirement this is an exit strategy ni gwetago exit strategy ya Raila the AU is an exit strategy kamucie gicagi ukambiria wakaga simba na ku gicagi gathunu wakorwo no hendi urakirita no kaiga kagombe quite a little different opinion Raila tiko exit ara exit yes asha when he aka exit he will not exit Raila daka exit politics cia Kenya asha aka exit uthie kwa Ngai yes Raila urereka from my point of view arageria wetha njira tondu look at his history ura history yake kuma hinde ya Moi uri okite hinde ya Kibaki hinde ya Uhuru Raila ndari akorwo nja ya thirikari well ne arikagia githurano ari opposition no abundu gatagati-ini hau no kurege undu ukagia manja kagia sunusu mkate government the cooperation ukigia handshake cooperation ni wigiguyo kana kuragia handshake riu kwina kindu gikia nandiko na ndirenda turire bisheno ya nandiko tondu this is it are warm corner of opposition every other time hidi atana benefits tugiura mundu a benefitaga ni hidi ya Uhuru tondu he never got in a position that agituika in opposition as much as no ugirora ri wathi defense ni arakihetwo ga soft power tukiwe ona andu akiothe all his lieutenants were put in wathi ministries tigawe mwene niguo ndirerure tigare we mwene no hara twerekeire in the next 30 days twambiriria rugano ruru wa these 9 bills we are creating positions oiria ciahuragwo ndisi ya ndire thoni niguo tugire andu batiri thoni riu ndiretwo riu ni BBI na handshake na ki iretwo nandiko the same content ile yari wa BBI except interest cia Mount Kenya
except our interest. cia mauti Kenya no cio ciĩkirio nja. Exactly. Yes. Did you know where we going? Ile uhuru ndaga utonyi. Eni course. ũhoro wa one vote one man one shilling. Yeah, yo no revenue sharing. Ndũrĩ hau. Ndũrĩ hau. Tondũ andũ tũratwarĩte kũrĩa marakuirwo meciria marathiĩ bara matinahota ku understand that this is a constitutional moment. Yeah. Tena envisaged ne Uhuru na the partner. What we need to do as a community ni tumenye that this is a constitutional moment. Ukigaa no watho githondekwo ri tumenye what it is that we are going to do. Together MPs, the new MP toni joto tutire hara kurekia ri. MPs kutuka you are Goshiri, are you in the Goshiri Mukelo 64? About 67, they are 67. About. Yeah. This is a constitutional moment. You see, one thing I must tell you now, Professor Haha, members of parliament only. There's going to be a lot of, there's going to be some robust public participation. Professor Togoragia, a very renowned organization. He only needs to come up with a pool of professionals. Mauge, this is what we would want. Bill igithonde kuori turenda maundu maya matuke captured. Members of parliament. 9 bills, Mheshimiwa, 9 bills. Itirarehwo kimuri. Itigora kimuri. But there's going to be a lot of Africa public participation. MPs kidu 67 ire. Itemire inyo maitho marorere, ninyo maitho maitu. Ni atia mureka. Ndataka gwikithia mathabu hanini tondu ni wega. Siasa ni mathabu. 267. Nigetha a constitutional bill hetoke kuria thina wa National Assembly irabatara 233. Riu shito 67 ona tungirega. Tutuke ni twarega turike ni ndio mureka ni muraria. Of course there's a lot of talking that is ongoing. No riu umenye tondu kwina thina munene muno twina guo. Ndirenda urore. Kiama kiria prominent kana kiria kina abunge itu ni kiama kia UDA. Yes. Uguo no te yao yothe number 1 ni kuri president tondu we mwene kiama. Yeah, maini. Shiro witu rurare magushirika tondu kuri ona andu matari mahona kuma kuri githurano maratuona taru maona andu a Jubilee inywe mwari Azimio matiramenya ndeto ria imbere nene ne gukira kuria tumite. And that is the biggest problem that we have. In fact, I can tell you some of us tondu akoro me I served in last go rathirire na ndronire maundu maya ndramona urimu uri utwarithagia andu kwa especially mundu is after me ya mbere kuri korimu gako gakimuria na ku basket thine atiri ndirathurirwo until such a time githurano na gya kuhiriria and you have made all the wrong choices. Mistakes irio wikite ne nyingi muno ndungihota kuhonia haria mbere urendera kuga ni atiriri as a people from the mountain tobe turigano ni cia maire tuingirie ndacio tote ni njega maundu maria marabatara kuhetukio mathirikari getuhetukie maria turaigua ni mekuguna andu itu but most importantly tobe twirore tukiari horo wa unity tutige kwa horo wa unity in terms of to support the deputy president support angania. That is not important at the moment. Turore the interest ya kirima watho gicenjio tutigacenjie watho tweherie thini wa power matrix forever because it is possible to do that. No tweherie thini wa wathani na gwakorwo tukuhiririe leadership forever this urona nadi kwera twarithio. And that is my biggest worry. Todero ne Dubai tukorwo tugitire kaida tare haraya akari ona wangecwa muri kinya rekia guka twerekeire gutwara borithi citu ngiri no umuthe jangiri ko right ithire na cia tu ajera imwe nene muno na marekereria ohwo ngiri. Was it worth it? No, the first thing ni atiriri ndirogire handu hangi ni wega muno ungitua ukomiti bũrũri tari tondu ra commit mioyo ya andu a Kenyans ora commit mioyo ya ciari maithe mandu na manyina mandu ora commit mioyo ya ciana cia andu ciciaritwo na ikarerwo na igakinyio hau ikinyitio ora commit mioyo ya future leaders a bũrũri uyu future DIGs future IGs and all. Ugu ne hekwenda hakorwo heketwo feasibility study na problem yakwa ni ati thirikari no just jump onto something utekete feasibility study. First and foremost agenda ria ratongoria Kenya ni ya Haitians kana ni ya whites. Ithu turathi na agenda ya muthungu na iyo ni witagwo conservative agenda. Ugu the revolutionary movements in Haiti are waiting for Kenyans.
as kiria force mercenaries uguo ru Kenyans marathie kuo magitagwo ni Haitians as mercenaries uthio rore record ciaku ciothe if you have studied history. I've been there several times myself. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri Kenya ri thigari iria turatwara utiri mundu uraria kifaranja uguo wina street ni ugicuko ndungimenya tondu ithuĩ aitu ni mambire guthomithio kifaranja ugithomithio kifaranja thikũ ingĩ yeah kifaranja. The Haitians speak French. Andũ Benin tondu maratuma 2000 troops no marauga megutuma 2000 troops. Those are slightly okay tondu no igue ugicukwo wakorwo wirwo what we call rathuri ukomerere. Wa gatatu andũ acio mararũa rĩ they are not much for police officers. Korwo ni KDF matumite that would be better off. Niundu wake ni mara assassinate the president wao uri nigetha uria wikuo ni former prime minister ni ora act nake ara escape assassination iyo. Henry escaped assassination iyo oima guku aretereirwo ogirora ni ukuto over social media ara escape through the skin of his teeth. Nuwaigwa ndu mara break jera na kesho president kora twikati ona mukare involved tiguru de ikuro horoshi wa assassination icio ri they are there. Kiuria gya gatatu kwori atiriri niki kiragiria America na neyo hau next door niwe komando enu mathie mahorerie kundu ku macoka mainuke makahuthira 100 million kira dollars mahe Kenyans nigetha mume guku over almost 15,000 kilometers by air adogi akiri kamwe mathie haria tokone policy. Why are you putting policies yake convenience America magira matigeda ndo makuagira kotage manage the Canadians manage the Mexicans or Caribbean states mathie kuo for 4 billion Kenya shillings. Yeah, that's 4 billion. No, you see, ithuĩ nĩ kĩkĩrato twara kũu nĩ kwenda kwa mbeca kũhaha. That's all. Let's be honest. Tutigo tleto keanania. Kiugo todo uri bunge maundu maya mekika muri okuo mundu hivi. Tugethie gutu. Ndirageria muno gwetha ciugo cia kuhuthira. I am conflicted. No, igoti they pronounce it on this matter. Yes. And I think it's just right. Yes. If I was given an opportunity to advise, munene ikimwira hold on, yeah. Todo the price is too much. Yes. Kiundu giki ki Haiti, in fact on anyimo o issue ya language. Yeah. Uthi ukarwe na andu taraigura marauga. Yes. Ukarara kuri andu, you know, you are in an environment where you're completely foreign. In terms of everything. And you are law enforcement. Is in your advantage. And you are supposed to be law enforcement. Exactly. No, you are not restoring peace. You are going to enforce the law. Na ku enforce the law means you negotiate na mundu. Mundu ukamuthigari na interpreter wake. Itoto kwethire to hae France za koma interpreter. So ene. Na wagatatu muico tuki uguo mwecimu akugaga ri watho witu ugayanetie maita meri. There's very clear what you can call a Chinese wall in our law. Internal matters and external matters. KDF no ina mandate ya outside the territory. Okay. No to tware as a KDF force, no to get component ya law enforcement nene. But legally dogi ya thigari usikire ndege iga keep peace anywhere. Mauta matoke maigwa kundu kungi otiga thiini wa tabarira itu yake muri tumana Professor Peter Kagwanja, adjunct professor thiini wa University ya Nairobi na tene athomithagia wa Geci wa Muriuki masters tukahuthagia wa Geci na grade njega muno by the way niki gatuma undoreta tondu ni nyonaga ukimuhuthia wa Geci ati tondu ena kamwire kanini nawe uri ura wikaire Geci athomete wega muno na ndagwakira ndacireirwo by the way ona muthenya umwe ndatirire na gopu duratuga ati nie ne gukega muno how to order ni horo wa this idea ya kuhuthagia andu ogwo ati tondu wa mono na maikaire no tinie ni andu aria ngeta Dubai na makoretwo makihuthia wa Geci wa Muriuki mamenye ena masters ugohoro thank you muno Derito na professor ni ndakena muno na gikaro giki tuma nakio maundu ma gikoro githomo
muno maundu maya turaria na maundu very weighty na maya nimo this is the backbone ya bũrũri structure yayo nimo maundu turaigua tukigweta haha na ni ndakena muno ni gutungana professor Kagwanja ni muthuri nyendete muno thomaga articles ciake na cikanjohigiriria uhoro-ini wigie direction ira bũrũri uragitake njokerie andu itwakina ngop gatho muno nio mahete mweke uyu ngwiraga nie guku ndingi ukota itakorwo ngitongoria andu thiini wa political leadership ngakena muno ni tondu manjagurire na njira nditu muno professor ngamenya ukorwo macorie karaini uguo makinya hakwenya makigonyora sasa twakuhurite ndari murime muno ndiari handu hega no andu makirega nani ni ukuona wiro aturaruta ndauma guku ndirathi kundu gwitagwo mikaro okuria kamerangi uguthio hano riu no mwaka ngirutingira matonyo mawe magukite ndu wa university ukakirathi riu kwi muthuri uhurukite murata wakwa muno ari chairman wa cukuru itagwo Kamerangi riu ni nguthie ku njoke ngingire macukuru maria maririo ni nyendete muno guthie kuria kwina githomo tondu ndra encourage andu ituma mekire githomo hindi ngire tugare to cia githomo nderitu tondu tukwaria kirima giki gituragwa tucokanirire tu no kigeranio gekwo niguo kwina hii nyingi muno kuraina 24,000 is kuma Mount Kenya na gacukuru ka ndigithi urathi ugakora ati ciana ciothe iranyitire tukuria niki giki riu thengio muno ndacokia ngatho asante sana thengio muthenya wa rucio tugakona Michael Jenga oro haha na tugakorwo tukinyita ugeni mumbunge wa kuria mwena wa Laikipia West muthuriti wa Cira wa Karani na mumbunge wa kuria mwena wa Keni Njoroge wa Inaina Ebeneza no tugakorwo tugithie na mbere na maundu ma maragithie na mbere ona horo igie githomo tukawariria kungiuka atia ona mukiuga tucemanie cokanirire no gukagia makiria ma 24,000 na kwenya ndikana wina interest Murang'a tondari mwana kigwitwo Samuel Kanyi ajira ngugeithie na ngeithie Nderitu no haria Kariara mwena wa Gatanga ni akwina hanyu muno mwagera yo mauro ndire iragutwara ku majira ngugeithie muno ari mwana kenake witagwo engineer wa kuria Rwathia kundu witagwo Mihuti nake auga ngeithie Nderitu na ngeithie kwenya ona ngeithie ikinyia una niguo ngumakie ni mwageithio ni PS Patrick Mariro wa defense ajira ati na ucharirwo hanini aberorera nauga tondu nake anganirega kurikia PhD otawe auga kwerike muri kiuma na PhD Afilipi 4:13 Afilipi 4:13 ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya riu rekethie kuri Dr. Wageshi wa Morioki thini wa studio ndagitari we mwega ndi mwega Nderitu no ndirakinya hau ha ndagitari koguo ira mwalimu wakwa no ndiracoka thukuru ni ngucoka ndarikirie masters riu ni ngucoka no ni wega ni akwiraga ati ni ndathomire no nake ndiwe gukamwira atiriri ndania kanjuria kuria ndari tondu we wathomeire tukamenya kuria wathomeirio nawe akamenya tu uri na ni ngwire uthie ucemana mutego Professor Machao Liro wewe mundu ucio na Professor Bugwa Mugai uthie Kenyatta oihura wathomeire Kenyatta na ni ndathomeire the university imwe na ingi the university of akinuthie mugati no university imwe na ingi hari kiugo kihuthikaga gitagwo the university okay thank you mugia na idarega gutige moko-ini ma Wageshi wa muri kucemania kwa ine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko twina Professor Njoroge thini wa tabarira itu ya gukera Thangi muno Nderitu waihura ndenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire tukwanjiria na Kirinyaga kuria aikaria matura ma Kiambu Thambi na Jegas gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni maratetia ruhonge rwa utabia wa mai na kambuni ya utabia wa mai Kirinyaga ni kira maugite ni kwaga kumahe mai ma kuhuthira micii kwa ihinda ria makiria ma miaka 7 aikaria maugite ati kuma riria barabara imwe mwena uyu yathondekagwo miaka 7 mithiru mai matheru matire makinya mwena uyu undu uria umatoirie thina